meciria maku ndeto-inĩ ĩyo rĩ kĩũndũ kĩu no gũthira gĩthiraga no ũngĩtinda wĩkĩrĩte atĩ nyamũ ĩno nĩ ndeng'eririe ona nĩ ũkwĩnjikina na ti wega wa karanja nĩngwĩnyita mĩgwate na ti wega yes Kaguare bata ni kweheria meciria undu-ini ucio ndiberegeire na mugathe twaiguire ni ni turona nake yarunirwo kuguru mu okay mundu ucio rakiurie ni no tubuge ucio riu na kinyo iratu ni suja gai bana gai na reke renda toyo ni ndenda gukwira ucio ni ekate ucio ni suja acio ni andu aria marenda riu bara aheo fara etagona after fara tondu ariri mugathe tati uhorere ti mundu wina indo cia kiuguo akahorera aguthikireria tu witaware kwenda fungua arume acio ucio ni mundu murathi bendi ya ucio mutinge kiro kirathi kimwe wa karanja Gai, inu pia rume mako maria rai. Na matiwe makuwethe ngireci uguo. No me yani mundu wandikite andu ta 500. Nitakugeithia murori wakwa acoke kunyita ugeni thiini wa tafari ta muthenya umuthi ni mwihoko wakwa ni ati maundu maku mothe makoretwo makigacira na maundu maku no marathi na mbere ukorwo magikinyanira ni jitongo wa Karanja MC Mubui wa bale ya marigora to mokrai mwe kwa imakumagia Modern Furniture Pacific. Modern Furniture Pacific makorwo makiedia indo cia nyumba, makwendagiria ite, makwenderia gitanda, makwenderia shurak, magacoka makwenderia indo ciothe ungibatara cigie wabici ciaku ciothe. Wathi kwa Modern Furniture Pacific already ni marakwenderia indo icio na bei facile. Na kio tukwenda ukorwo kimacerera branch ici cia ngurani tukumwena wa Ruiru ha thutha wa Nairobi Institute of Business Studies hau niho main office iri twikuria Nyeri twikuria Naikuru ona kundu ngurani na basi yao cia unigetha ukorwo kimahura buku gitanda giaku buku gite giaku buku indo ciaku cia wabici indo ciothe turathamba ko twikuonia nigetha oro nawe ukorwo ukigia na indo ciaku na maundu mothe no me ukigacira. Thank you very much gucokeria ngatho cia mwanya muno nitukwenda gucokeria ngatho ni tondu wa wendo waku uthie na mbere na gutuonia na njira gu subscribe njira mwe ngithi na mbere na gu support nayo ni gu subscribe nigetha maundu mothe matuike ma ukorwo makigacira. Ni wega ngurikene tugithi na mbere thiini wa tafarira ni wega ukorwo ukihe muciari waku thimu. Phone Prince Mariga ni mekuhe mweke we wikarite hau uguo muciari waku kumugurira thimu nigetha ahote ukorwo ki enjoy moment ira ciothe cirathi na mboko cikionekana. Phone Prince Kenya marakwira we wi hau na wina muciari ni wega mu upgrade thimu nigetha agie na gathimu kega nigetha akahota guga capture moment njega agie na thimu decent na muciari waku agithi kundu guthi arathi akonekaga ena thimu ya kirathi ke iguru. Ni Phone Prince Mariga ni megwika undu ucio wega na njira agitio kinene muno no magore thimu kwatuka na bisura tukathini wa screen yaku nigetha makorwo makikunengera thimu magutumire thimu itumiro muciari waku aiko Nairobi na matura mari gicirie within few hours aiko ni kundu ta Mombatha na ikuna kuria kungi within 24 hours kiheo geke akorwo kimukinyeire na maundu maku mothe no megutuika gukorwo makigacira. And finally ni wega tukurikania andu a mwanya na a goro muno andu metagwo Mavo Hill Safaris. Mavo Hill Safaris ni kambuni ya guthondekera safari ciaku cia guthi kundu kuria guothe ungenda gukorwo githie no uthie Mombatha no uthie Dubai no uthie Masai Mara na safari ciaku ciothe ciako ni thondeketwo na njira njega. Can you imagine Mavo Hill Safaris meubangira safari wa mbere mabange ngari ri ugakuo kuri ugathi gukoma aikona fatara tourist kana tour guide wakorwo githi kundu ngurani we urenda gubanga gutwara muciari waku handu angikena ali na Mavo Hill Safaris we urenda guthi handu December ona kana gutwara family yako na gutwara mundu oro wothe ikenoro giothe kana ni Dubai kana kundu ngurani ari na Mavo Hill Safaris nigetha magikie mbere na maundu maku mothe ni megukorwo makigacira na ni mahata ndutanganja kila kitu itakuwa sawa. We mwega ritwa rakwa njitagwo Jimikago ni kuma kwa Promito. Riu umuthi uyu ndi guku gwa Terrain Africa ngukite kuona migunda yao mwena uyu wa Matu mugunda uyu witagwo Miami Court 001 guku mwena wa Matu. Ngukite kuona mugunda uyu tondu kwi customers amwe aito marenda tumakire kuo na mugunda uyu ngukite kuona nigetha tuone mwakire ungikorwo uhana atia materials cingikorwo cikiuma ku na nginyagia tiri ni wa muthemba uriku na ni design iriku cingiingirana kuo.
ndenda gukwira aikoro ndwoneta mugunda uyu wa Terrain Africa na we ni turawendete kwiririria kuonika ploti gaku handu ngicoka kuyakira kana gwika maundu maria mangi uyu ni mugunda ingikurikomendera ndi haha nugamite he mugunda uyu and it is a nice place ugiruthiriria area no investment iria irathie na mbere development iria irathie na mbere area no ni class 1 guku no wicirie tiga ni gukirwo ni matu wahata gwiciria twi ngongu kana twi kitengera kana twi juja tondu uria kuhana ndenda gukwira atiriri aikoro ni urenda mugunda na ni uyu ni marendia na bei njega muno please witikire guka guku gwa Terrain Africa umere exactly mugunda uria Jimmy arathiete gucera ucio niguo urenda ni manjirite ati aikoro ni ukugura cash money ni 350 aikoro ni ukugura na mieri 3 ukuriha 380 aikoro ni mieri 6 ukuriha 420,000 na mieri 6 ya kuriha ndugeterere ringi itikira kubuka broti yaku ori utanathira mugunda uyu ti munene is a very small lad kurigana na migunda iria mendagia ugwe ni ugutharanwo na ihenya muno makiria take advantage uhure thimu kwa Terrain Africa na bairi ukoragwo wikirirwo ha umere haria ndronire Jimmy wa Promito arugamite ni ndirenda mugunda ucio nigetha ubuke oro na ihenya ndingikuhitithia ndirakwirira handu hangi guteithiriria all the best thank you very much. Thank you very much. Gadaya wa Waya iguko. Nidoka. Yaki, you are so beautiful. Thank you so much. Even the kurigano ra wikirite ri. Ona gatandira kiona ni maintainite. Dani ndirenda mwaka. Leo bebe top ni yakuone. Gai dani ndire miaka mithiriru ni ndiruru modero bandu. Ayesimi watawajari. Ndiruru modero ya ni manorete iguru ndineri atiriri. Niki ndireka. Riu kinya nini ukunjirora ngoni na ndeno. No dali we. Asa tijega uje. Ndirarita handu. Thank you so much. Gomisete wakaranja. Ona ni gomisete muno. No thakarite muno. Seriously. Imagine. Unakaa fiti sana. Gasati yaka ni gaukenia. Ni gathaka muno riu ni ndabikirite gutiro wa thuti. Gana mukulima hii. Yes, ona kuringana ona kanyatha ni wikirite kega. Gaka kanyatha rike ngure wako ri ndathite nako mathiko ma ndika ni mundu kwa maikirwa. Ndio no ahurukite. Ndakwira bare ria ndarumirio online social media. Eguthiete ngakona kena kanyatha. Rau ndika ndungio mothe njigwa mekura. Oka kumagia. Ndoka kumagia kumatanga. Yes. Hey, thank you. Ni ndio kuo. Tukoze tugibanga ni tukuonana ugathie ku tukurano. Ngigwa ngano athi kwa mitu. Ni tikio thikisi ndawe ndona ru no gucurikana iko. Yaka wagawetia kahoni. Cia kahoni rahikania. Haya, ndio mama yake. Mweri mugwanja. Koguo ni tugoko hiki. Ni nyumo murarugamirira na bote. Wakaja njira kana ni serious. Ni serious? Andu marenda andu. Na kahoni ni ambete guthie road test kana no kumuna muramune. Mwana ucio no nginya akene. Aya. Ahinguke meciria. Na mukire uria ukite nago ni arondeka ni muhingu. Eni ndika thimu yakwa ndi hari tarangeria thimu no nyonie ni munie kabisa ha horo riu. Nigetha witikie ndatumirwo ro riu thaa ici. Na ndatumirwo ni menake na karo. Oni. Ngai. Mwana uyo na aragitheuka. Ngai. Ani ni aronekire ni wa ngari nene. Sisi yake ni ngari ndinga. Agicoka ucio mwana ni mukenu. Areke akene. He handu hena kindu mundu me ariaga. Ngoro meciria na hakiri cikahinguka. Na akarelax. Akona thenjeru na iguru rieru. Wow. Okay. Nginya ona ata matangihota no mahotaga. Oni ni akenere kione mwago mwana ucio. Yes. Ndugitugeithie. Ngai uhoro waku mwiroreri wa guku kwa Murio TV. Gwitagwo kwa? Mwitoro gwita Murio family. Nganiirwo kuma ndambiriria ndeto no ya kuhinja ri. Ni kuria tarariaga. Asa tugukire irio here thita kai ndona guku ya muthiuruko ngekira ndata. Yes. Mwiroreri ni ndagioka nite tagwo Wanjiru wa Waya vikare hau tutwarane imwe kwa imwe riu. Ciuria ciuke ngicineanaga. Ndiraregete guka guku uraregete guka ndiki. Karangu riu ringi twigwa kinyu. Ango ndarekaga kindu ona kigitire nditirwemba ikindu gitu tweka na bote guti kindu kirathiaga karangu ni woraugaga twiciritie ni kwahorera mena tirizari
Uyu wa iratu. Na threesome. Ke muthuri ucio akende. Ke muthuri ucio akende. Muthuri ucio atumaga iratu na ngamu. Ikando na mbica yake online. Ngamu-ini uguo agituma iratu. Imagine. Agiuka uguo agitwira ndithiraga. Muthuri ucio agire gukorwo agikena. Ni ndirakuhura mbara. Ni ona ndirikĩmũhũra mbara, reke mwana ũcio akene. Reke one mwana. Ni imagine kuma gutuma iratu ucoke utuke chairman wa real estate. Imagine. Chairman wa CEO. Ati we ni urahota gukatira andu ari hamwe na ndroina-ina. No. Makaingira box. Mundu ucio nĩ hero. Mundu ucio nĩ angĩũka gũkũ kwa mũrĩo. Wagĩrĩire gũkorwo na kĩnyua wa iratu rũndi. Tore ũkorwo agire kwĩyo bara nĩ thirikari. Yake tugerage tukiugaga. Ĩtagwo kĩnyua wa iratu rũndi. Mũthuri ũcio nĩ arekwa horere. Wangari Maathai. Omenyerere Wangari Maathai ahiru nĩ gũtuĩka Nobel Prize ya nĩ ũndũ wa kũhanda mĩtĩ. Tondũ ũyũ nĩkĩ areka? Nĩkĩ areka? Ithe toyo aranda. Kĩnyua wewe ni shujaa. Tunakuheshimu. Asante sana baba. Weka uzito. Tariu mũndũ ta ũyũ nĩgetha wigue, tariu mũndũ ta ũyũ angĩnengerwo nyamũ ĩyo ya ndweri ndingĩhota. Ndangĩtoria kwanja nĩ ndeno. Ndingĩhota. No nĩ arahota. Ndangĩtoria. Ũyũ nĩ wa kwanja ũramũcambia araiga atĩ nginya he andũ maiga kill me. Kemba no ngĩoragwo nawe. Akanja itũ nĩ wa kwĩhũmũkĩra ihũmũka rĩmwe. Ũgakĩa. Etereirio Ngai. Na kaiga niĩ ndĩrahingia rĩathani. Ndirĩ ũndũ ũngĩ. Yes. Kemba rocio akene mũndũ. Kĩone mwago. Ngai. Kuba gũtibara ndigira rĩu mayinya nginya gwĩtheca moko. Ngai no akũrute. From nothing, I will do something or become someone. Imagine. Mũndũ ũcio kũrĩa Ngai amũrutĩte reke. Nĩ amũrutĩte mũno mũno. Nĩ mamũrekia, nĩ mamũrumirie mũno. Ningĩona maũndũ marĩa marario nĩ maũndũ common. Nĩ maũndũ common, maũndũ marĩa. Marĩa ithuĩ twĩkaga ta mationagwo nĩ andũ. Oka ndiĩ ndageria kau niĩ. Niĩ na niĩ ndiĩ ndageria ĩyo. Wakaranja nĩ ũhiana. Niuga mau arĩa kamera-inĩ. Nĩ ũhiana. Ndiĩ ndageria ĩyo. Ĩyo ndiĩ ndageria niĩ ndingĩherania. Wewe online rĩu tũraikara mũndũ ehũgĩte kĩroko mũndũ arokĩra na hahũ ndũgakore nĩwe ũranyuo cai. Koguo nĩ wega wĩitũrũre haha tũtikanamake. Wakaranja. Nĩ njugaga nĩ ũhoro wa hiki atĩ nĩ ndingĩcukĩrwo hiki-inĩ atĩ niĩ ndingĩkorwo ndĩ gay. No hiki no njukĩrwo. Koguo no ũcukĩrwo maũndũ ta mau mena kĩnyua ti mageni. Niĩ na ta maũndũ mau marĩ na karangu. Ũyũ mũru naguo. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, andũ aingĩ mũno maũndũ marĩa mekaga rĩu. Tiga no harĩa matakoragwo makĩmenyekana ũrĩa andũ mekaga maũndũ maigana atĩa. Mekaga maũndũ maingĩ. Ningĩ rĩrĩ tugaga atĩrĩrĩ, mũndũ atirendagi nĩ gũkorwo nĩ oĩkaine. Yes, koguo rĩ. Nĩ andũ igana marathiĩ mathiricamu mau na kũu na gũtirĩ mũramamenya. Matiramenyeka, imagine. Andũ nĩ matigia. Ona ngĩrĩga kũhost mũndũ wĩ hau ũguo erĩga thiricamu na thiricamu nginya mawakoma na ngui. Ngate ngui. Ĩni. Aya. Kĩnyamũ gĩkĩ nakĩo kĩmũng'a kĩanyita mũndũ nginya ngui. Ngai. Ndakwĩra ndeto ciĩkuoni. Nĩ kĩnyamũ kĩngĩcokete nĩ tũrugire atĩrĩrĩ, ta rĩu niĩ nĩ ngũkiuga rĩ nyamũ ĩno ĩĩtaga ovulation nĩ ĩteng'eretie atumia. Nĩkĩ? Ndĩmarĩrie atumia. Rĩrateng'eria atumia na tũrauga thirikari ĩingĩrĩre to kĩhinda-inĩ kĩu rĩ. Mũtumia no eke ũrĩa wothe angĩka. Nĩ ũrĩa akoragwo mwĩrĩ ũhiũhĩte kĩhinda-inĩ kĩu. Na kũratuĩkire namba nene ya athuri rĩ matigoo makĩenda ningĩ atumia kĩhinda-inĩ kĩu. Nĩ gwĩtigĩra mwaki mũnene. Nĩ gwĩtigĩra nĩ ũkũhĩa. Athuri moiga nĩ mekũhĩa ũcio mwaki rĩ. Akora. Ndihota kũhoria. Akora. Na rĩu niĩ ndĩretaga wakwa ũkĩanja rĩrĩa ũrĩrĩ ngamũheria atĩrĩrĩ ndĩna ndwara nene we ũkaũnja rĩrĩa ũrĩrĩ. Na nĩ nyamũ ĩyo ĩrandeng'eretie Wakaranja. Na ndanaimokĩte. Mbote gĩaku gĩtindoka. Ndanoka ndeigire rũthari ndĩrakoma. Nĩ njũngire. Kwanja nĩ ya kĩrumia thĩ akĩũrĩra. Kĩrumia thĩ nĩ oraga igaga atĩ no nĩ mũndũ ũcio mwaki ũrĩa naguo niĩ nĩ ekũnjũraga na nona mami ndarĩ kahĩĩ kangĩ. Niĩ ndĩoketwo mũciĩ. Anjĩraga atĩ ni wanjũrie rũgano rwakwa rũtikwandĩkwo nĩ ndeto-inĩ ĩyo. Amba
Ambohorere we nĩ ngũka. Ate akuire rĩrĩ ndona andũ magĩthiĩ rumu-inĩ rĩ ũkaigua atĩ hena mũthuri wa mĩaka 70 wakuira rumu rĩ kwandĩkagwo atĩrĩrĩ another soldier has died in the line of duty. Tanjĩra Kitui Tanjĩria atĩ maũndũ ta mau acangamba kũhoreria mwaki ekwenda kũhĩa na ndĩramũhũragĩra ndeto ĩyo wa Ngai wa Ngaira ndanaimokĩte ima rĩu nĩ hora koguo rĩo season nĩ oro ĩyo season ĩyo rĩu nĩ thiru nĩ iyo season ĩyo rĩu nĩ iyo no koguo nĩ thikũ ta ithatũ thiru nĩ thikũ ta ithatũ na ndakwĩra nyenagia atumia nyamũ ĩyo ndĩrĩ ithako nĩkĩ ũramaka ta ĩyo ũtarĩ nake nyũmba rĩu rĩ no ndigwĩcia ovulation ana we mwenyeranagia daily naigua ndĩna ciana cigana natharĩ kwa Wakaranja nĩ natharĩ o mwaka mwana nĩguo ngĩroiga kwa Wakaranja we ona ndũbatiĩ gwatwara ciana thukuru wĩta mwarimũ mathomere kũu gwaku gwakwa ngoro ndĩna rũa na apa rũa na apa gwaku na ti mwaka mũtiri na mwaka we wakanĩja tũkagũkuonera mwana mweri ũyũ tũkahurũka ngata mĩeri ĩrĩ ũgakira ndũrenda ona atĩa Wakanja wĩkũ ndĩna gakenge ndeto iria mwaragia na tata wa mũrĩ ũthiaga ngũciathiaga kũringĩte tũkĩrĩa tũu tũmakandamia tũu endagia tũmakandamia tũu athiaga kũringĩte yes no rĩu rĩ kĩandũ makene kĩandũ magakenaga andũ maingĩrania njuga andũ makene andũ nĩ makene na andũ matige kwanĩka na ĩko mwe na mũndũ rumurĩtie ũka kwanĩka na mwarĩ ndũgũ hĩndĩ ĩyo ũtinda ũngĩanĩka ũrĩa ũngĩ na tiga ũguo nĩ wakenire onawe ndũrauga harĩa wakenire ndũrauga harĩa wakenire we ũrauga atĩ ndwateithirio nga ndwekire ta no wakenire ani ndingĩgananga mathaa makwa hĩndĩ ĩyo waiga kill me no waririkana ndĩ ũgabatara ũteithio ingĩririkana nĩ ndakenire niĩ ndingĩanĩka mũndũ ingiuga mũndũ ũcio Ngai amũtũrie Ngai rĩa tũrie ndungata ĩyo akenagie kĩũmbe kĩngĩ ũguo ndakenire Arahera mũndũ aiguire akiuga atĩrĩ mũthikabu akiuga ni mũndũ wanangenia ni ndingĩaria ũhoro na nĩ igire wega mũno ũcio nĩ mũthuri wa gũtĩo ona ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kuonania ena maguta tondũ wa rĩrĩ wanakenio nĩ mũndũ rĩ kĩrĩa ũbatiĩ gwĩka rĩ nĩ gũthiĩ kũmũkenia rĩngĩ akene rĩngĩ aĩkorwo nĩ ariganĩirwo kana kũmũhoera Ngai no ti gũthiĩ kũmũruta mwarakarania rĩ o ũguo mwakenanire thiĩ mũkene ĩti no ndaigua kwĩna road trips cithiagwo karigwo atĩrĩ we nĩ wathire road trip ũgĩkena na ndwekĩrire ngari maguta rumu ĩkĩrĩhwo ndwetirio kĩndũ oro nakĩ mũkĩrĩa ndwetirio kĩndũ oro na ũ mwana we netirire ndwabatara gũcokia guoko wacha kutumia mtoto wa wenyewe vibaya ira tũtamba ũninge road trip ningĩ niĩ road trip akaja niĩ ndĩraigua maũndũ mandengeretie mũno Umenya na uthi ugekerere niĩ ngeyonere maũndũ tondũ wa rĩrĩ rĩu angĩkorwo mũndũ arekĩrwo maũndũ mau mothe acoka ũkagũcambania rĩ nĩ ningĩ kwanja gũtikĩrũ kĩriboro tawe ũngĩcambia mũndũ we njĩra niĩ rĩu ũngĩnyitwo nĩ kaũndũ koru cambia mũndũ ũngĩtũhe ũhoro nĩ kwĩana ciothe atĩ ningĩ atĩ ndĩ haha atĩ gũtetera atĩ waganu gũtetera waganu au niĩ ona ndikatiagĩrwo andũ mauga atĩ nĩ ngũmacambia Wakaranja andũ nĩ maregire ndeto ĩyo biũ ya kũnikatia mauga no akone ũtarĩ ngua acoke akaheane ndeto aya no ngĩmuona akaĩ ndingĩkũhitha we tawe nĩ gũkwĩra ndamenya mũndũ nĩ ũmũĩ ngakũhũrĩra mbica ũkanjĩra nĩanyia hatirĩ wĩra Wakanja niĩ ndingĩkũhitha ũrĩa twĩtanĩtwo nawe nĩ ndamenya ũguo ngoka ngakwĩra ciothe hau hatirĩ wĩra ũguo ndikoragwo ngĩkatiakatiĩrwo ũguo rĩu na nĩ ndetĩkirie kĩrumia thĩ niĩ nĩ kĩramsenoa rĩu ningĩ aretwo Rivani Rivani thikũ ici nginya ndĩmwĩre Rivani nĩ kĩ ũyũ nake gatũraga we nawe wamenya yo gũikaraga Makenji ũthiĩ ũndũmenya ndigwĩte niĩ rĩu ngĩkĩiguire mũini wa Tanzania mũini hiti mũno arahananio nake ndamwĩkĩra macicio meyo ndamũndunga mahoitirĩ rĩu ngona nĩ tũratwarana wega aretwo Rivani hĩndĩ mamwĩtĩte Gĩbakĩ ndiũĩ icio nĩ waciguire Wakaranja ĩno nĩ nda
Arugithia te mangimurora na hana kama natarie mirio. Imagine. Kibaki. Yes. Na towega kwa associate na mundu to cio. Ndamwiria te ona tiga kuigua uru to ni mafani maugire. Tiga kuigua uru tondu riu ri ukionithiririo maguta ma mwa. No he ndiarekiritwo mbica ya nyina agacagua. Kaijoni tari we. Dorcas, etagwo te mutumia ucio. Etagwo Pastor Dorcas. Yes. Ani ndonire niguo ni mahane. Baharaire. Gwĩcia bata nĩ ũndũ wa kwaria mũno rĩ nĩ ahananagio na andũ aingĩ mũno. Tondũ ũrĩa kĩaragia akapuchwo ningĩ kĩnua ũrĩa gĩikarĩte akaringwo mũndũ ũrĩa mahanaine. No rĩu ici arakihananio na Rivani. Rivani. Ona yora mũtarivani. Ona nĩguo ndĩra by the way kwanja ndĩrona arabu rĩ he kiũndũ gĩthiĩte rĩu ningĩ wendo witũ nĩ ũcokete. Wa karanja. Wano na theũkĩte ũguo theũkĩte na ngaiganĩrĩra. Na mũgathi mũtu-inĩ. Yes. Na tugacoka tukagũthwo kũrĩa kwa mũtu. Nĩ kahangũra tũringithia kũu. Kauti ũtũkũndũ atangĩtũtwara. Angĩhutio nĩ roho ũguo. Athũra mũrumie. Wathi oringwo buroko. Tamwĩte daddy. Daddy. Ani ngiga kũmũrumia ngona njerekeire buroko. No ningĩ kũmũrumia kanjeri ndaukandia. Ngĩmbo apologize-ra. Athiĩ ũguo tũkamũrumia tondũ nake rĩu cai nĩ agĩtũcabagĩra o mũthenya ndaikaraga. But he must be a very strong man. Yes, akwa strong na nĩ ta amenyerire. Rĩu no one tũhorerete ũguo mwĩcirie nĩ kĩnyua iratũ ningĩ atũringe. Yes, but we love him so much. You know, give me the secret of reducing weight. Ni ruma ni ngukwira atia wambe wiganire ukorwo nduri na stress no tige kuria muno punguza appetite. Rĩu ni rithiaga gym. Rithia gym ya mundu nie no ku avoid supper wa karanja. Ndige na supper. Ni rithiaga supper oko ni ukuria ndukarie urie 6 itari nginyu. Ukarie kuma 6. Mwirora ni gutiga na ngima kana kamucere gathiaga gekimanda. Rĩu we kwaje uria wendete gakima na nyama. Cai ndumira nyua cai. Na cai wa iria. Ti mwega. We ni gura maintain ire. Thinywa karia ngima ndatiganire nayo na waigua. Ndona ko ni nguria ndiaga kani. Kana nathi no uraria. Kau ni ona ndagitari angirega no ndimurika na mutomega tondu kana nathi niko muiritu ka mutumia wothe. Yes. Ni guthondeka ndeto. Riu no korwo ni tu twakenetio uria kuria tondu angithie ningi atari comfortable wa iratu. Andaje no nginya maiko ni meringaga ina nathi kana atia. Riu rihonagia na kayogati muno inanathi ni rihonagia mirimu mingi muno thiini wa mutumia na ngeria ndi serious ndi na wigiriki ta inathi uri. Inanathi hano ikondo. Inanathi na ikondo ni kindu kiega na mutumia eragwo atiriri ndugaikare thiku nginya igiri utarite ikorofia ni riega muno. Inanathi ni rithambagia we gwiragwo we ndubatie gwithambia ureke gatunda kau gaguthambie no ko therete taira. Ndagĩtarĩ ũtwĩra akĩrĩ ndagĩtarĩ fake. Ukotherete taira. Nĩ ndagĩtarĩ wa gwĩthondeka. Atĩ tawa waku ikaraga wĩ mwakanu. Mũthuri agĩũka ũguo agakorwo wĩ kĩmũrĩ gĩake. Nĩ gwakana. Gwakana. Nĩ ũheaga wanja. Wanja. Nĩ introduce iria rĩu nake ndanina wiki atarĩte tũtũ. Twĩrĩ. Ndukimuriho nina wanja ndugituti horo yikurudisi witi ora ithi no ndimwirire atiriri guikara mundu active to waria utaru sapa mundu ndagiriro ni kuria irio nyingi to nduri na ni muthenya ona ngiria ngima igana mundu ni gutinda movement wi hari yani unakithia wira mwiri matizi uguo no utukuriria waria irio icio ciathie ciekindira ugacoka ugathie ugakoma ri no mundu anjagia kugainira weight. Yes Kihiko gyaku no kiega. Kihiko gyakwa ni kiega. I thank God mwiroreri. Yes na tutiriga kurwa tutiriga kurwa na hanini tondu ndiriga kuigua ndeto ciake cia nja. Harĩ kawega kabanga ugaga nderegete kuwa nja ya Kihiko. Asa nderiga ni tuikarite o wega. Yes na kupenda sana Rivani wangu. Ukiambia daima mimi ni wako. Daima milele. Yes.
Maitu ara atia kuria gicagi. Menye umuthi ni mucende turaria. Umuthi ni muhahi, umuthi ona ti ciuria. Mukuru ari okuo kuria ndari na uhoro. Yes. Ari kuria Gatanga. Ari okuo gwitu ni Kandara. Kwanyu ni Kandara baithe. Kandara kundu gwitagwo Murang'a. Hu ni kuo gwitu. Na akiri okuo. Ndi arataraigua kamwiri wega uguo no riu thaici efiti. Yes. Echonjo. Echonjo kabisa. Tubanga guthii kumugeithia uguo. Tuthi tumuone uguo. Tumure ni aciarire tukamura. Java. Java. Guy Java Jori atiriri andu ingi muno ni wega tumeraga atiriri we wanakora wina tumeraga ha horo wigie gucaiba buru mundu how painful it is. Yes, you can imagine how Karango has been feeling. You can imagine uria kinywa iratwara yani mundu arokira kwaria horo wigie njaga yaku naki uguo we wanakora ndu ciaku cikerio nenda-ini ndanekora na ingi ngarugamia ikiumira Makaranja wanarugamia buru. Yes, ni ndingi buru mundu waigua ngiuga ona wanyona haha ndina jokes ni njui kaundu karia mundu ageragira hindi iyo gitumi ni giki wa Karanja andu meciragia ati meka uguo niwe marahati makariganirwo ni uri family ni uri ciana cirakura na thaici kila mundu tariu na mami itu online baba itu online andu itu ndio ni mamu anyu TikTok. Yes, ni ka TikTok riria wanjikira kou ri wonie muciari wakwa ki na ni gukena twakenaga gucaiba buru mundu gukirite ona kabonyitithie mundu ambe arare cero ndiku ciganona ni tondu gutire mundu kumucambithia kuri we kwanyu gica kwao gica ona ti andu ingi muno mekumenya ni munyite gutire andu ingi muno mekumenya na ni ihera rinene muno tondu nakuo kuria tigwa ithako uguo no njire mundu wi hau we urabanga gukorwo kianika mundu na maundu ta mau sana majaga ni urehia na ngwire undu umwe gutire hindi ugakoma mbirira-ini utarihire mahitia mau tondu wariria mundu wariria family yake wariria mwana wake innocent na maundu maya mekuo ona thaici ungitinda ukiuga ati ukwanika ko kwanika igana ona riri ona hore na ati ona ikoni na tuti twa practice thiri sample igikagwo ni andu ni kagwo na reke ngwire andu ni andu mundu ni mundu no gwikora na wanyanika muthiru ucio ningi ndikore undu-ini ucio tondu mwiri ni mwiri naguo koguo ri kwanika mundu yetio solution na ti wega ona hanini gitumi ni ukoraga tariu mundu nginya na muciari wake aratuka nikio igatiri kirubia gitingiota thiri sam asa tocio wakamunya ndikire no ndungi no tinya muyo ya tatu ndagitoria enda andu matarite enda dia migunda ucio na nianjiraga ni Wanjiru wakwa ri okaugithio twikomere ngode na thayo ndangio kirumia waku athe ngiro ndathirisa bura ubukane asa ucio na no ndimukane na ndugame king'ang'a-ini ni makeni tondendete kunoga amira batara mundu mundu thia jiuga koya kirio tuge example ri mundu kiakwire atiri kirubia thiru yakuria reka Idrisa ngimwira atia ngimwira asa ni maheni ucio ni ndimui bata wako na mweka atiri ni ambia horere arekwa horere ta muthuri oigaga atiri ni ndekwa horere Wanjiru ni ngairia ka thubu oko wikuo umuhe mathaa mangi maigana na ta mugwanja uguo eri ndorie ucoke wira ati Idrisa asa ucio no ndimutetere Isamu niri ene ona tawe uguo tondu uramuthekera ona we asa ai no ndira ndira ya moko iguru ona ndire wa Idrisa ona wa Karanja no ndimutetere mundu wa cai pana Idrisa no turi ni andu ta kubai akubai ndingetetera Nira wona majaja buku baitukava ucio mungetheria uria ungethario ni kubai ndwatangika no arekia mabuti mukuva yo no akimurora uguo kora ni mundu uratukura ungiandikwo kundu gibaru atukure kuma kiroko nginya hwaini gibaru agiki gia kurima umenya kuva ire kindu ahuthagira mihadarati ni uguo kuva wira wake ni cai wa birika ndarakinywa njohi na ndaranywa njohi na ti mutungu ndari na ndate na ramugia na kuva undu ndanaikarania nake indo iria ariaga ri tumarigu akegutha iria gikwa na we gikwa ni kuva igwa ati ni wa nyamu yo ni ndingimutetera iriku nyamu yo eragwetwo Idrisa ndingimutetera nganegua ena hinya ucio kubai no wa Karanja ngigwetwo wa Karanja asa ni kuigirirwo
ona njogu wakwa nĩ kũigĩrĩrwo rĩu ndendaga maũndũ maingĩ anjĩra kahora karĩ indo Wanjiru wakwa ihenya rĩa mũthuri nĩ kwengea nĩ kwengea ihenya rĩa mũthuri ũcio ũragwetwo nĩ ona tangĩhota ũcio rĩ nĩ aroneka no ahote tondũ ndaigua we ndakoragwo kĩrĩa akoragwo fitting mũno nĩ akoragwo nuonaga nĩ tall dark and handsome koguo ũcio tingiuga atĩ ndangĩhota mũno tũtingĩmũkandĩra no wamũraya no ndĩmũtetere ũrĩa enyeragio ndĩraini ĩno ndikwĩra ta mũndũ ũngĩhota wĩra ũcio tũkamũtetagĩra maingĩ rĩu nyamũ ĩyo no nyende kũmenya ĩyo ĩthiagwo thiricabu amathiaga atĩa niĩ ndũkũnjũria ciũria ta icio thiĩ gwate kaĩ ndathiĩ we ũkĩigua we ũrecirĩria nĩkĩ niĩ ndirĩ ndathiĩ ndingĩkwĩra no rĩu rĩ tondũ ndũkĩũĩ o rĩrĩa ndĩgĩthiĩ rĩ ndiĩkwĩra mwĩhĩti na mwana no ũrĩa ũtamũrĩ no ũrĩa ũtamũrĩ niĩ ndiũka atĩ ndĩtue atĩ kĩ hau atĩ ndũngĩkora maũndũ maya marĩ o kuo na wĩ thĩno ya mwathani na we ndũrĩ Ngai imagine ĩni andũ mokĩrĩrie gĩtĩ kĩa Mũrungu tie kuona atĩ to ũtangĩkora no wĩkore yes Kai kĩũria kĩngĩ wa thiri yake igwagwo wa gũtindanĩra na maũndũ wa gũthikĩrĩria mĩhahe ya andũ na kũu nja tondũ by the way ndanotire kĩhiko gĩakwa kĩũraga nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria andũ niĩ nĩ ndatũmagĩrwo mbica mũthuri wakwa atĩ me kũndũ na andũ ngarakara mũno na agĩũka agakora ndirĩ na mudi rĩrĩa ndekĩrire matũ mbamba ngiuga ona kũu arĩ ithe ndaramenya nĩ arĩinũka na gũtirĩ hĩndĩ arĩ aikara mũthenya mũgima atarĩ arahũrĩra kana atarĩ aranjũria darling anjĩtaga darling darling nawe ũkamwĩta atĩa nake na ningĩmwĩta sugar ndĩmwĩtaga sugar ĩni aigua ndarĩ ariganĩrwo nĩ niĩ rĩ kĩrĩa kĩratũma ndĩtange nĩkĩ no nĩ tũkwenda gũcongratulate DJ Dibul kĩhiko gĩake na akajim iko cio itakĩrĩ scandal akajim nĩ gĩikarĩte mũno gĩtarĩ scandal na tũkũmahora na mbere you are our role model we declare you are role model na rĩtwo na no ko nĩ mahithaga gũti andũ matarũaga no na marakĩhota ku maintain nĩ mahota ku maintain no nĩ njũĩ nĩ marĩ kĩrĩa nĩ gũti no rĩ no na kĩhiko kĩũrĩ kĩrĩ stable yes yana tagito tari bia kwa ndĩrakĩhe ningĩ wiki ici ndamere handũ araumagara Giake ndigari Giake niga kwa ndĩgĩprojectagĩra ũrĩa gũgũthiĩ mũtigĩkara wiki igĩrĩ mũtaitanĩtie tũtau nĩ tũikarĩte no nĩ wiki igĩrĩ cigũka rĩ ndĩrona kũringana na ũrĩa tondũ hena kũndũ arenda gũthiĩ arenda kũndiga ndatigwo rĩu koguo tiakwo twĩ hamwe ũgũtigwo gũkũ wĩ iki no sabati na thĩna nika ngondĩ wa mwena ũmwe tabanga wakanja ũngĩkinyitwo nĩ kĩ ovulation rĩu rĩ na nĩ kĩranyitĩte mũthenya ũngĩ rĩ na ndĩrakwĩra ndĩrahoire ni ũndũ ũcio ũranyuma rĩ bata no gwĩtega hĩndĩ ĩyo ngĩũka erũthario na ũngĩeheria meciria maku ndeto-inĩ ĩyo rĩ kĩũndũ kĩu no gũthira gĩthiraga no ũngĩtinda wĩkĩrĩte atĩ nyamũ ĩno nĩ ndeng'eririe ona nĩ ũkwĩnjikina na ti wega wa karanja nĩngwĩnyita mĩgwate na ti wega yes koguo rĩ bata nĩ kweheria meciria ũndũ-inĩ ũcio ndĩmĩregeire na mũgathe twaiguire nĩ tũrona nake yarũnirwo kũgũrũ no kaĩ mũndũ ũcio arakiunire nĩ no nĩmũge ũcio rĩu na kĩnyua iratũ nĩ shujaa Ngai bana Ngai na reke ũrenda toyo nĩ ndĩrendaga gũkwĩra ũcio nĩ eka atĩ ũcio nĩ shujaa acio nĩ andũ arĩa marenda rĩu bara aheo bara etagwo na after bara tondũ arĩrĩ mũgathe tatĩ ũhoreretie mũndũ wĩna indo ciake ũguo akahorera agũthikĩrĩria tu wĩtaware fungua arũme acio ũcio nĩ mũndũrũme mũrathibendi ũcio mũtingĩkĩrwo kĩrathi kĩmwe wa karanja
Ngai inu pia rume mako mari ara na matiwe makuite ngireci uguo no me yani mundu wandikite andu ta 500 andu ta 500 ugacoka ukahota kumuconvince ndararirikana nginya mbia iria ciothe ena cio handu ndararirikana kambuni iria ciothe ena cio ndio viti njeke eja na hena ndereba wake ni amuiga hau Ngai ndararirikana uruga tena ndararirikana nginya ngari iria ciothe ena cio ta guconvince mundu ta ucio tajira imagine akariganirwo ni ngari iria ciothe nacio mamilioni ma mbia andu bari andikite aguthikiririe we ni mwanake ucio no nyende tugeithanie tu nyone kana ni ngutahia maguta ucio no arogame president ucio agirire guthurwo tondu reke ngwire mundu uri convincete ndama kaina kuguru yani ukaira mundu ukaira ndama kuguru ucio ni mwanake ubatie guthondekerwo nginya igongona andu mathinjirwo acokerio ngatho ucio no kana abatie gwitwo mundurume kana abatie gwitwo atia yani mundu urakuo ni ndege tajira na mwete na ndege kwi andu makaire ke ngwire atiriri kwina maundu taru we ndungigerereria guthie ku nginya kwaria ndeto ta icio na mugathe ni ukunyitwo kana wogo ona ndangethikiriria encourage such conversation take imagine he handu nginya mahinya mau mathiaga thi ukariganirwo ni kire gothe wina kio ukene ona ukenaga mugathe orake ta ukihorera kihoreire tuonaga ta ta ye mukenu tondu ena kiria gothe mundu wothe angiririria no naigua hena gikeno kiria kingi kia mukiriti uguo iuga ni reke nyona mwago ngira marisi Ndurio cia bati kurutirwo ngofia oya mundu ucio ri augo uri gabati kuheo kiria ri teke tumuhere ritwa ringi tuge mundu ucio warutire wira ucio etagwo Toni barabara ibati gwitwo Toni Kandama road Toni Kandama road mundu akurutirwo ngofia ndakwira gubatie kuguithio mburi kuu amberwo ni urutite wira muthuri ucio abatie nginya tha ici kuri oko kuri athiaga wira ambe atie guthie wira ahorere cio ni wira muiganu ucio ni wira muiganu yes na tukakena muno na tukera mugathe congratulations yes na tondu nĩ twari na kũhingũra branch ya Naikuru na branch ya Naikuru ni akihingũrire congratulations mugathe ũgĩũkwo muno na we wari kuo twari nawe ĩni o hĩndĩ ndonaganagia ndariri wiciria rĩ kĩhinda-inĩ gĩa gũpiũking ũguo nĩguo arĩ kĩhinda-inĩ kĩu kĩanotire by the way in real sense you know if you can think about it do ni kaundu kau ni serious ni serious mutaru ni njui taruta weto wi mundurume ni ureyuria ahutiria ati na ari kwatangatha no tondu no kumwetha tungimwetha atuhe mati wamenyerire ngugi wa Karanja wamenyerire ringi ciana ira cia college no guthie ukaringa mundu ngiria kaguruka then wa Karanja akaringa mundu ngiri wa Karanja akoiga ate kwaja thikũ ici wiguaga haukana tono urikena na ngene tutirĩrio umenye mundu uyu ndarabatara mbeca ciaku na ciake imagine gutikindu arenda giaku ucio ni mwanake ukona Ngai tondu ari ndari kindu aretio haria mugathe araigua gukenera ni ho guthie ni imagine tiwe hari urenda muthuri ndoinoke hari arenda andi muthani ni ngeto kada thimo guo ngetanaga we iro rioke ugesagurira kiugo iri gesagurira uguo ukawe ngakuringa tauro ya hoiti tauro ya hoiti utegwathwo itegwathwo kanjira ni kuri levels samaka iyo ni levels muthuri ucio ni ubatiwe umugeithie mundu ni atahaga maguta ta mau ti utindo ngikuhe ndeto ao tindio kimaka to ni wathamirie kanua ba Karanja ugie maguta ta mau nubenya ruri kanari ndege-ini no ya to no karakara tutingimenya na tutie gutinda tukienjera ndeto icio no maturauga atiriri mwiroreri muthuri ucio abati kurutirwo ngofia ni gwika giko kia magegania gia gutunira mugathe kuguru Congratulations. Uri aruti yake wira maramuona makaiga atia. Akauga munene itu no akenaga.
kuno kogoro na kuere mundu othe ni akwa kimenya kuri orari andu rakirite ni mehia mataithikaga andu rakirite kura ukiririo ni nyoni we ni nyoni ciukagiria andu ikomire moka igwa ikirira nyoni na mugathani yake na ni kwi mundu ukionaga ati tata iganiri no tuona agithie nja nawe no na agithie njogu na akahurwo mbica ta kuringwo muthungu na tutiona muhuri wahota gwetangirira uguo tone no kono anga kuri arari nja ningi turingwo kamuthungu ukika atia ithui no twekereire ithuĩ tũgũgĩka ithuĩ twambe tũringwo content ĩngĩ ya kũhe andũ yes tũkĩrĩkĩrĩria rĩ you know we need to fear our exes imagine tarũ Gachagua aranĩrĩra Ruto we mwizi imagine ex yaku agũrũkĩte ambagie kwaria ndeto ta icio nĩ ũru mũno na harĩ ũrĩ ex wakwa tondũ ndawa ndagũtandũkĩra nguo ririkana kawega kanini tu ndanagwĩka ririkana ũrĩa mwana ũyũ anagũkenia endaga kunĩka mũgongo agĩkuoria gwago tondũ nani wakaraja ha gwĩbĩra ndĩ namba ona ũkoria kĩrumia thĩ tondũ nĩnjũĩ no ũgakĩũria agwĩbĩra ndikĩrĩ ithako tondũ ningagwo kũrĩa kĩrumia thĩ wakwa nĩ aningaga kũrĩa Mombatha kana kĩrĩa kũrĩa andũ arĩa marutagwo nĩ Mombatha mwambaga kũrutwo ũhoro wa kwĩini ũguo nĩ aciari ũtanathi kũhika niĩ nĩ ningagwo kũu yes rĩu nĩ ũyũ ũhoro gwakwa ũko gwĩkiuno njitete mwĩroreri fanya kazi mwana mũthĩnio nĩ mwago nĩ mwago tondũ rĩu nĩ atĩ angĩgĩka tiga na ndĩia nĩ mahiga irĩ ndanjĩra ndĩia ng'ombe no menya ndĩia rĩrĩ tigo gwaku bai rĩkuo ndĩia gwaku bai nĩ kũndũ gwĩtagwo Ndumberi na andĩ Ndumberi Kanyambarĩ kiriganĩtio ũguo Nyambarĩ ti hanene ũguo kwa mũndũ wĩtagwo kiumia thĩkĩ na kũrĩa kĩanda na Thirisa mwĩ rũgongo akaga tarĩkia cũ andũ nĩ ndĩramũmicĩte mũno makĩria Ngai andũ no morano ndaikara ta mwaka itarĩ ndũka ni imagine ũkoretwo ũgĩthiũrũrũka ngonaga andũ makiuga tũrehere Waya atũhe ndeto wĩna ndeto tatũhete kana tũkinye hau nyamũ ĩno no ĩkinyire haha ningĩ njũke next week tũringe ingĩ mwaka ũcio mũgima gũtirĩ kĩndũ ndĩreka gatiga kũhara ũguo online etha njũke nyone cia kũhe mafans maitũ rĩu rĩ tiga njĩra congratulations ndĩraringirwo Silver Button wa kanja congratulations thank you so much 100k subscribers niĩ ndĩramakire kũigua YouTube nĩ manjũĩ ta maka ndĩrahũrire mami ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ndaneanĩrwo kuma US ingĩumire Kenya US ta imagine ukinengerwo yandikitwo atia yandikitwo atiriri Wanjiru wa Waya for githungu kiu ndia kinyita 100,000 subscribers ukinya 100 subscribers congratulations thank you so much riu ni aini aria nene magitwo ndirauma Samido thutha wetwo Samido tura wa mama ngaringwo thutha wanja amacaria ngaringwo ko ngaringwo thutha yes na ngacokeria Ngai ngatho na ngacokeria family no ya Mũrĩo tondu tutindaga tukimera subscribe ndukimenya ni kwenda ukinya subscribers ngiri mana meri we wiki ngiri mana meri ma 20 na turi ona we tukirimutha wa karanja nginyeria yo nani subscribe bathira mbere na gusubscribe andu aguku ni family njega muno ni manyendete muno o uguo hiana ona ko mauga ndie mutwe mwega no manyendete yes mawikagiria kindu kongiko we mbere ciothe Facebook ni ndĩ matano have a million yes have a million imagine na wewe matatu congratulations we hari ni we upcoming Pati ukoya motaro kone winini de digire wewe una deu ngakwira atiriri ndi magana matatu ri gwakiri ona challenge ni uri ukoka ndu meraga andu wiumirerie amba bakwiraga atiriri wirutanirie ni hard work no keep discipline yes na kwagaga gupost maundu ma uratho ni gitio tondu rirurerwo ni andu a miaka yothe kwina ciana kwina andu agima ru nini bati uigaria
Yes. Thank you very much. Thank you. Kimeni subscribe YouTube witagwa atia. Wamera ni Wanjiru wa Waya. Facebook Wanjiru wa Waya. Wanjiru wa Waya Facebook na ndio kuria Instagram Wanjiru wa Waya. Yes, na nawapenda sana by the way. Sana na unisalimie Karito. Karito wangu. Karito niko mugeithia. Yes. Araigire wenda mutumia tha ici. Ndiro ndia kiuga. Ati tondu ena goro. Ni araugire wega muno ta muthuri. Cio ni muthuri uramenya nikiale tha ici andu matirendwo mahikani mundu abebange. Yes. Na arĩa megũkĩhota makĩhikanie. Na arĩa megũkĩhota makĩhikanie tuthumbũranange ũguo. Ihiko nĩ kũgiana mĩambato mĩikũrũko. Yes. Is marriage a happy thing? Nĩ kĩndũ kĩega ũngĩ-encourage mũndũ. Twĩkagĩra plastic mĩtambo-inĩ. Nĩgũka gũtinda atĩ ngĩgemagethia ihiko-rĩ. Ihiko wa mbere ndĩraga andũ mahikania manungaga mĩrengeti wa karanja. Expectire mũndũ tana mũndũ atĩ akĩnunga karĩa kari biru. Wĩcirie mwĩna mĩaka atĩ 10 arĩnungaga ũguo. Rĩu kũrĩa wambagia gwĩka atĩ mĩnungo ya ndubi. Rĩu manungaga ndubi. Ũguo kĩhiko kĩrabatara mũndũ. Andũ meciragia atĩ oka kĩhiko-inĩ ũkagũkena mũno. Kwanja andũ meciragia atĩ woka kĩhiko-inĩ nĩ ndeire. Kengwĩra nĩ mũringaga nginya wiki 3. Wiki 3 atari akũria ũkuĩte ki. To mũndũ ũcio no mũndũ ũramenya onenda-rĩ ũrĩ o hau. Koguo-rĩ kĩhiko-rĩ kĩendaga mũndũ wamwĩte na mũndũ wĩrĩirie mwana. I love that. Marriage is a commitment. Ndigũkĩhaka maguta ta rĩu wĩrĩ na twĩre kĩhiko kana nĩ kĩega nĩ kĩrutwo wĩkio na wakaranja wĩkio kĩrĩa miaka erorete 20 kana 30. Kinyĩtie 30 ndio honeymoon ngiri na miaka 7 rorete 8. Kaina ciana ithatũ nĩ ũratengera. Miaka 7 na ciana ithatũ. Edi ndakenda nyingĩ. Hũmũki ũrĩa ũngĩ we nawe akene. Kaya gathiĩ mũgithire. Wambureso nĩ wenderoria atĩrĩrĩ kaya ũgathiĩ mũgithire. Mundu atora hau akuhũmahũmĩtie na nona we kũrĩa rĩrĩ. O ikaranga karingo bwana. Aikaranga ũrĩa. Na we atorara ũkũbara. Imagine Wambureso rĩrĩ wathiĩ gũikĩria rĩ kangĩ. Ũmũki ũrĩa ũngĩ. Thank you ndakena mũno. Thank you very much. Asante sana. Tugacokia ngatho. Thank you. Wow, thank you. Thank you very much. Tugacokeria ngatho cia mwanya muno, ni tukwenda gucokeria ngatho ni tondu wa wendo waku ni uthie na mbere na gutuonera njira gu subscribe and subscribe. Njira imwe uthie na mbere na gusupport nayo ni gu subscribe nigetha maundu mothe matuike ma gukorwo makigacira. Ni wega ngurikene tugithie na mbere thiini wa tabarira, ni wega ukorwo ukihe muciari waku thimu. Phone please mariga ni mekuhe mweke we wikarite hau uguo muciari waku kumugurira thimu nigetha ahote gukorwo ki enjoy moment ire ciothe cirathi na mbere cikionekana. Phone please Kenya marakwira wewe hau na wina muciari ni wega mu upgrade thimu nigetha agie na gathimu kega nigetha akahota guga capture moments njega, agie na thimu decent na muciari waku agithi kundu guothe arathi akonekaga ena thimu ya kiradi kia iguru. Ni phone please mariga ni megwika undu ucio wega na njira agitio kinene muno no mahore thimu kwatukana bicora tukathini wa screen yaku nigetha makorwo makikunengera thimu magutumire thimu itumiro muciari waku aikwe na Nairobi na matura mane marigicirie within few hours aikone ni kundu ta Mombatha na ikuna kuria kungi within 24 hours kiheo gĩake akorwo kimukinyeire na maundu maku mothe no megutuika gukorwo makigacira. And finally ni wega tukurikania andu a mwanya na a goro muno andu metagwo Mavo Hill Safaris. Mavo Hill Safaris ni kambuni ya guthondekera thabari ciaku cia guthi kundu kuria guothe ungenda gukorwo githie, no uthie Mombatha, no uthie Dubai, no uthie Masai Mara, na thabari ciaku ciothe ciakorwo ni ithondeketwo na njira njega. Can you imagine Mavo Hill Safaris meubangira thabari wa mbere mabange ngari ri ugakuo kuri ugathie gukoma aikona fatara tourist kana tour guide wakorwo githie kundu ngurani. We urenda gubanga gutwara muciari waku handu angikena ali na Mavo Hill Safaris. We urenda guthie handu December ona kana gutwara family yako na gutwara mundu oro wothe ikenoro githe kana ni Dubai kana kundu ngurani ali na Mavo Hill Safaris nigetha magikie mbere na maundu maku mothe ni megukorwo makigacira na ni mahata ndutanganja kila kitu itakuwa sawa gutige na andu metagwo Train Africa. Thank you very much. Tucokeria ngatho cia mwanya muno ratwa mukira imwe kwa imwe kumagia guku ni Matu Jimmy. Guku ni kuo Saimo atutindagia. Okay. Toka kuona migunda. No we wagiuka na tai guku. Ajeje ti hanene na bara. Although is not by the way hoti hanene na bara ni handu hega ningi mugunda riu andu mararigwo murimi oka na tairi. Nete okagweka. Yes, thank you. Karibu sana twakunyita ugeni guku ni gwa Train Africa. Guku ni kuo Saimo mendagia migunda. Saimo mukihana atia? Tutina kaoru. Tutikire guku ground. No igo turehere CEO.
nĩ kũhobaniria ahobanĩirie njĩra kĩroko njĩra kũrĩa andũ mamũtũma anda mũrango ũyũ ndĩ available njaga mĩgũnda-inĩ njimi akĩheitha na nĩ akinya no amweterera ndĩmwetagĩrĩra Otibodeki na ki ndo wake understand wira wake toru ni Jimmy ni hotete kudina mafundi ri ni ne joya moko iguru ni wira ucio ruta ndingiruta Daudi mu ambere akihurira kuma kindu thaige ndirie wigitengera wira-ini mana micamani ingi hau kadhaa na ni ndebanga getha gitukore thank you karibu sana Jimmy asante sana guku nikuo tukana Saimo ndakena muno ni kuona guku gwitagwo Barista Garden Barista twirega kwendia mugunda kwanja phase 1 turikitie yothe haha na riu tuna Barista Garden phase 2 ina haria kianda ndio niki Saimo nda tuna botugeithie wambere njokite guku thank you muno geithie customers all the at Terrain Africa na ndagweta go deliberate tondu customers akire gitumite njuke guku ni tondu wa customers at Terrain no ni marokire promito of course na erorerio the tafarire no ya ngwa karaja ndronia ni rakinyirie matatu ma 11 thiete muno araturite matatu ma 10 takanyari andira bwatha ni kwenda gukirio ndronia ni aruga thiete muno ni Facebook na ni erekeire matatu ma 10 makanyari njukite guku tondu kwi customers aitu marenda tumakire guku na riu ni ndi mugunda uyu riu riria customer ariha ahingura kure gwitu construction account ni tuthia site visit na riu ni marendaga njuke ndionere riu ndiramenya riu mundu uri unginyonia mugunda ucio kuri uri no CEO we mwenyewe wa Terrain Africa nigetha ngione mugunda uri ukihana nyone niku nyone kiu marenda twake kihana atia na tukio details icio ingi nikio kuigwa ngigwetha nigetha unyonie Barista Gardens eta phase 1 njuke nyoni uri hana kana customers yeri marenda gwaka mugunda kwina customer uko marenda mumakire marenda tumakire riu ndakira mwene mugunda ri ni ukiatuonie agiokia gituonie mugunda ukiriku na uri ukihana na agitwirie uri ukihana guku tiri hana atia ni kundu kuraga kuhana atia ningi riu taru no wona ndahota kwimenyera barabara igana atoguo ndiramenya tukire materials haha ti hanene ha kuingiria cukuru ni ndaciona oro haha ti ya kuingiria ha kurehe material kuma ha kurehe onego gutwara no ndikarugano ndikahistory kanini ndikuhe gake tikwenda tikwenda yes riu ino no wakiona Simon no wakinywa kinyita CEO ni guku nenda gwakira customers guku ta mutariri ugwiga horo mutari horo igi mugunda na murori wako ni wega tukurikene twakurie mugunda wa Barista Garden ati kwina andu mambite kwiriga na twikuonie hara kwina andu mambite kwiriga broti ciao na namba 2 tugikwira kwina andu mekwenda kwambiriria gwaka na nikio tuka na CEO wa promito thiini wa gikaro giki nigetha customers ake amenye haria megwakirwo na hote gwika maundu maria mangi mothe we yoka site visit na yoka on behalf ya clients yake na we woka kumuonia mugunda na ni ndoka guthukuma so tuthiite oro kahora thiite oro tire no horo mutari horo wige mugunda uyu CEO mugunda uyu wa company ya Terrain Africa tutinagia 50 by 100 although twage ku submit document kurwe ni gukihota gwika atia kuona na kuona uria tukoragwo tutinagetie migunda itu maita maingi tugicariria customer aitu mugunda ni tu consider gatiri muno ni undu wa miakire mugunda uyu wa Barista tiri waguo no watukanite mwena wa rugongo twina uyu wa Maram a bit of Maram iguru wenje jare ugakora red swell na area no amatu maita maingi ni gwekoragwo ihana but ni twakenire muno mugunda uyu tondu kuingi kwaguo na no amenye njua gwaka twendaga Maram kana red soil ogwo ti njuru na hanini hau ni turoraga ithabu riu tondu aingi aria maroka gwaka guku ri no nginya wake tiri uyu maita maingi ri wa Barista ri ni mwega muno na kulima na gwaka ni tondu mundu uri urakenda kulima ri to akirima ri hanini nekete na gwaka so ni tukenete muno ndu wa mugunda uyu tutinangitie muigana wa 50 by 100 ni ndimeraga muno iwanje cia 50 by 100 itikoona challenge ya gwaka koguo niguo tutinangitie 50 by 100 50 by 100 okay cia gukore freehold on freehold na woga tiri ni both Maram na red soil ugo mundu no arime no ake rithu tukite muno ni ndwagwa koguo ni turamenya wega ati utige ko kwina thina wa miako na kigiothe
customers yakwa manjire mena nginyagia title ni murikanĩtie nao ũguo ni complete ũguo no twambĩrĩria gwaka at any given time security hana atĩa security gũkũ ikoragwo paramount tondũ nĩwona cukuru ciĩ haha maũndũ mothe ma thirikari me haha tũkĩingĩra magoka gũkũ ũngĩrora mũgũnda ũyũ witũ rĩ nĩ tũkoragwo na security area agũikaria okay nĩkĩ gĩtũmaga tuge wĩikario nĩwona wĩna matawa tũtingiuga atĩ tũkũmaiga ũguo tuge security nĩ njega na thitima na cuma iria tũkĩigithĩtie gũkũ so nĩkĩo twahotire kũiga security ithuĩ kĩũmbe nĩ tũkoragwo na security erĩ ũmwe wa mũthenya ũmwe wa ũtukũ na njĩra nĩ wega kuonania na mũgũnda nĩ wĩirigĩtwo na electric fence na wĩna kĩhingo kĩega na nĩ kũndũ kwega gũtirĩ mũndũ ũngĩka ũngĩingĩra ũguo na material citũ tũtikaigua twĩna thĩna tũgĩaka gũkũ na kĩ okay rĩu tũhoka moita material cianyu rĩ aya no makũmũrorera but I'm hopefully tarĩu andũ arĩa aingĩ matũigĩrĩragira gũkũ arĩa moka gwakĩra arĩa mambĩrĩirie tarĩu ũngĩrora mũgũnda ũrĩa rĩ kũrĩ mũndũ wambĩrĩirie ndona harĩa andũ mairigĩte kũrĩa matigago indo ciao gũkũ mwena ũyũ tũrĩ reke tuge ũkora matikumĩtie mũno mũndũ wĩ mwena ũrĩa tũrĩ matimũkumie mũno ndigũkĩenda kuga kũrĩa kwa Ngũgĩ ndũngĩgĩtiga matirio no gũtirĩ mũndũ ũhutagia kĩndũ kĩao thank you ngwenda kũmũria ciũria ta ithatũ okay you are right understand atĩrĩrĩ hihi indo icio ingĩ kũrĩa tũngĩona andũ aya nĩ ndona gũkũ kũrĩa andũ aingĩ mũno makĩte materials ciao marutaga kũ no kũrĩa wea wana twĩ haha tũrĩ macinga ĩrĩ o haha macinga ĩrĩ o haha kũu kũrĩa andũ mararuta kagoto kũu kũrĩa andũ mararuta mahiga na bado kurehe material haha kuma haha Ndarugũ nĩ hakuhĩ mũno na nĩ makenaga mũno makĩrehe mwena ũyũ tondũ gũtikoragwo na ĩrĩa toro ĩrĩa agũthima weight wa ngari gũtirĩ andũ macemanagia nao koguo nĩ makenaga gũkũ no kũ-deliver direct na no arehe mahiga ambate na mũthanga na no ũrehe mahiga na mũthanga ũguo na tũkĩnegotiate na andũ arĩa mara supply no tũmere ũkĩrehe mahiga ũrĩcoka na mũthanga ũgacoka na mũthanga angĩkorwo hena mũndũ ũngĩ agũ-supply kũndũ kũrĩa kũngĩ tarĩu rĩ nyũmba ciaku ũkĩhũra plaster rĩ mũthanga ũrĩa wĩragwo nĩ number 1 mũthanga wa matu nĩguo ũkorwo wĩ mwega mũno nĩguo ũkorwo wĩ mwega mũno nĩ wakĩona rĩu wĩ ũkuhĩrĩirie mũno ndĩna kĩũria gĩa kerĩ onakorwo kĩu nĩ njũĩ nĩ gĩcoketie gũkũ gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩakwo tondũ ti regulated nĩ gated no ti regulated ũguo tarĩu for instance kũrĩ mũndũ ũmwe ũrenda gwaka kanyũmba kanini ga site house ũcio nĩ wake comfortably na ona mũndũ ũrenda kwambatia mansion kĩrĩa angĩenda gwĩka atĩ ndarĩ na ũndũ ũngĩ area ĩno yũĩkaine na kĩ ta cash crop yayo gũkũ rĩ mwena wa matu maita maingĩ cash crop ya gũkũ rĩ reke nyambe njuge atĩrĩrĩ wendia wa mũthanga rĩ nĩ mawoyaga wĩ cash crop tondũ cash crop nĩ kĩndũ kĩrĩa we wendagia wone mbeca koguo nĩ mendagia mũno mũthanga mwena ũyũ no kĩrĩa kĩendagio mũno gĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ maembe na macungwa marĩa metagwo tũmacungwa tũrĩa tũnini twĩtagwo atĩa tũthandara nĩ kũrĩ we nĩ kũrĩ maembe metagwo tomi ayuya wĩa nĩ kũrĩ maembe metagwo tomi nĩ kũrĩ nĩgũkwĩra metagwo tomi tũkwenda kũmona mwĩroreri confirm tũtũ tũngĩrauga nĩ tũthandara tũthandara tũrĩa twaya yellow nĩ tũrĩa tũtũgui na maembe ũguo nĩ takuo gũkũ nakuo no kũndũ very rich tĩri waku angĩkorwo kwĩna indo icio mũgũnda harĩa ũrĩa wĩirigĩte rĩ ahandĩte kinya mĩkorobia akahanda maembe akahanda tũnyamũ tũu tũuga nĩ kwega mũno tĩri wa gũkũ nĩ mwega na rĩera ũngĩrora nĩ ithaa rĩrĩkũ na rĩera rĩrĩa rĩkuo rĩ nĩ hakuo nĩ kũndũ kwega tondũ ndĩrakũria ũguo tondũ rĩrĩ some of these customers rĩu arĩa matuĩkĩte aitũ na mararĩa ku rĩ nĩ makanjĩra ta thiĩ tũrore ona nĩkĩĩ mũndũ angĩkĩra kũu koguo ndũkũnjũragia aikari a gũkũ mateithĩkaga atĩa ndĩrathi menya iria twĩ fact finding cokia ciũria Kelly ndakwĩra kĩndũ gĩtagwo macungwa nĩ mandu wega rĩu nĩndĩkĩtie kũmenya atĩrĩrĩ andũ nĩ macenjetie ũrĩmi wa mbũri iria cia kũrĩa tũciĩtaga cia woria makarehe ngoima nĩ ũndũ wa rĩera gũkũ ũyũ tũrakĩra kanyũmba kanini rĩ in fact arenda kũiga mbũri nĩkĩo arenda ga site house then acoke aige mbũri atĩ rĩrĩa arĩ gũkũ akorwo nĩ ta December kana nĩ kĩaga kanyamũ arĩkĩrĩaga ngoima irandu wega mũno gũkũ no arĩkia ciũria ciothe niĩ ndaigua ta ndamenya I think ĩno ĩrarĩ phase 1 na broti ciothe nĩ ithirĩte gũkũ phase 2 nĩ tũtigĩtie broti nini Jimmy tondũ maita maingĩ ona no nyende kanie kamwe
we guku ni ukuya kamwe na no ngugutwara handu ndehagwo kuria kwa Promito ndehagwo ni ndaigire ndimateithie mateithie biyo ngugutwara handu hangi munia handu twinaho uyu wa mbere uyu ni muthiru phase 1 ni thiru okay phase 2 niguo arauga niguo ingiona kindu niho tutigetie broti ta 8 hau okay so broti mundu angenda broti ukwangika atia na ihenya maturagira thimo na maita maingi Jimmy hana otawe heanaga yakwa okay 713 64 22 21 iyo ndio yako no ta riu twi show-ini ri kuri mundu ngituona ende gutugurira na ndiri ho ni heanaga ya office ni 784 355 161 magi kwa matihuragire ni thank you uguo niguo kuri kire ingenda kuga ri onako ngukite ni undu wa customers yeri na ningwenda kuona na kuu kungiri ona ngicamania na angi mekwenda gwakari o riu twi guku site ino matwire o riu to ni tuguko tugika kaundu guku by the way ni ndaririkana na ngugikiuria gituritio hena murata witu witagwo Gerusha akoragwo kuri Saudia manjuragia atiriri kai mutaturagiria Jimmy ni nyumba ya muigana uriku tungiaka the moment ya kwira Saudia ni uramenya income yake ndikiri muno hari ungi uyu wi plot cia number 1 ni arenda kanyumba takale turakira kamurigua kabesa nini riu ni ona no wega ndagi kunyita ciuri icio ni ukumacokeria haha nigetha no maigue me comfortable tari mundu tekwenda maundu manene muno ri no tumwakire kanyumba takaria kanjuki ni koikaine muno ni taka bed sitter na ni taka 1 bedroom tondu kena ha gukoma kena ga sitting area kanini kena ga kitchen na kena bafu yako na kioro theini iri mundu ungienda kuga ati ni ndirenda gugacoka nduike ni ngakombora kari biro 1 million ndirakwira nyumba cia biro around 1 million kuri gaka kage nako turakira kamuigwa ona kore kamuigwa to minene hiria kidogo ni undu wa maundu maria twaririe na andu a mucii ku kidogo tuki understand no iri origin oroyo no gike mathafu mariri taruka nyumba ka 1.5 ri nyenda atwike mathafu macio ri taruta thimu iria turakuheire twa iki atia tathie kakire taine ni umenye tara kakirite iho Waya 1.5 ke we kire atia 1.5 ri ino ri ino ni tu twasimu ndo no kiyo ona no kihurire andu itu kurio mere tugwikire biku yake 1.5 nikingiruta ri kwagerekana 1.5 ri ugera 30% ri ni mana ma 50 ugwe ithuiri ta Promito ri ni tugugwethera difference yewege million imwe na ngiri 50 ino ri ni tuge ni ukwenda kurihana miaka takite 5 iyo ri ino itigarite 10-15 no ri umirihe na 60 months okay 60 months kadimishokere 60 months so tukuhe million imwe wewe the 450 then na ithu tuke haha tueyo tumi divide na mieri 60 all right urire ha 17 na 500 ungiongerera ka interest gaituri hauri ni mbeca ungihota na uri ni kanyumba ni tuge ni ngiri ona kana 25 this is affordable ni mbeca ri ungirihaga non ni gwaku na ni kuora ikara koguo no talent ile urariha 1 bedroom na Nairobi exactly you're very right riu aria mangikoma magurite mugunda guku ri na kwi mundu ungienda takau ri akorwo ni acokaniriria ringi 450 ri na ni to nginyagia korwo hamwe etago no amekire o kahora ri 450 ri ici 1050 ri riu ni tukumuteithiriria million imwe ithu tukumuteithiriria na riu taito no ona turamenya wega riu due diligence ni huthu tondu agurite mugunda kuri andu tuwi uguo ni turamenya hatiri na ngajoro na hanini na tumwakire na tumutigire na akiarihage 17,500 ciongererwo interest cioke twendikedu ni ciaririhaga ri already ena kamucie gake yes thank you gucia uguo niguo tugwika wa mbere thank you Jimmy tondu wa gwitikira kuona site ino nawe brot cio tigarite hore Simon nigetha uge na kugia na brot cio nigetha 0713642221 no ani hamwe nake nigetha wigire na brot tukurete Jimmy site no tutikwenda guku athie tarero na mugundira twina guo mboru wetagwo Miami 001 we ha onete na ngenda kuriririo ro uguo etondu Miami toi kuria Florida no reke tukione no reke tuthie tuone mugunda ucio nigetha at least murori yake na variety heno ndungera kwenda kuongerera migunda no ri mundu guku turiri turendia 300 okay wagura na installment tugakwenderia 350,000 mĩeri 6 na nitwacokire turuga atiriri aria othe mariguraga broti inyakaci ni turi mairigagira na chain link na tugekira mugunda wake gate teno no atuga kuhuthiria
Tarĩu ithuĩ na Budare to tukwenda kũiga mbũri rĩ tarĩu ta icio mauga itigarĩte rĩ tukwenda kuoya broti ta kĩ ta inyanya to tukwenda ĩka ĩmwe ithuĩ tũgwĩkĩrwo atĩa ona inyuĩ tũkũmũirigĩra ũguo wothe nĩ ũgũtũirigĩra nĩ ũgũtwĩkĩrĩra mbũri ta 2 kuo icio nacio no nginya ngakũhe mbũri 2 wakĩona irio ũrakĩũragĩra mbũri nĩ cioneka tũthi tuone ũcio ũngĩ Machiri gũkũ nĩkuo Jimmy ĩno nĩyo ĩtagwo Miami kũringana na umĩte ku mũndũ wa Gaturire angĩmĩta Miami nĩ Miami Miami atĩrĩrĩ tondũ tũkugĩte ũrĩa ũngĩ ithuĩ anga tũkuoya ũyũ nĩguo mwega ũyũ rĩ nĩ mũgũnda wĩigĩte wega mũno by the way ĩno nĩyo project ĩrĩa tũrendia ihinda rĩrĩ ũyũ nĩwe mũhiki ũrĩa wĩ riko ũyũ akĩrĩ nĩ mũhiki ũrĩa wĩ riko ona tũgeretie mũno twina 2 weeks ago 2 weeks ago yes ũyũ anga nĩguo tũkwenda ũyũ rĩ ũyũ ndona tarĩ gũtũ nona nĩ mũhiki nĩ mũgũnda mũthaka nĩ kũndũ kwaraganu wega na nĩ kũndũ gũthondekete jirani wakwa akoragwo arĩ mũgĩthi mũtarĩrie mũgũnda ũyũ ũikarĩte atĩa haya reke ngũtarĩrie mũgũnda wega twĩre mũredi twakinya kũndũ gĩtagwo Miami Coast tũkwĩte nĩ tũgũka gũkũ twĩna CEO wa Terrain Africa na twĩna CEO wa Promito thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũramũtwara nĩgetha one project ciothe cia Terrain Africa iria kwota kuona kahinda gaka mũtarĩrie mũgũnda ũyũ ũikarĩte atĩa mũgũnda ũyũ rĩ mwena nĩ itherero kana nĩ rũgũrũ mũkawa wa Miami wĩ haha ũngĩthiĩ kũrĩa Florida kũrĩa wanjĩraga athomeire mwamwĩtaga Miami no rĩu tondũ mũtangathi witũ na mũmemerekia no agaturire agĩtũra rĩtwa rĩu nĩ Miami tũkiuga tũtigũgĩkania nake nĩguo twĩtaga ũngĩra kuma kũrĩa guothe tũma bara mũrimũ nĩ ũrĩ marũngo ĩni ũrĩ marũngo na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ũgũrũki wake nĩ gũthiĩ gũtathibagwo twĩna macukuru twacemania na arutwo matiragĩtũhĩtũka kwĩna andũ aingĩ na ndĩrona irigicĩirio haha nĩ mĩciĩ karĩ haitonga handũ haha mũgũnda ũyũ kĩrĩa wĩkĩte rĩ rĩrĩa tuokire rĩ arĩa matwendeirie mũgũnda ũyũ rĩ nĩ marĩ nĩ dynasty cia gũkũ no ngĩakora mũgũnda ũrenderio nĩ dynasty nĩ kuonania ũtonga wothe warĩ kũ ũngĩrora harĩa rĩ ũrĩa nĩ jirani wakĩte nyũmba ndakĩona tũmĩciĩ tũrĩa tuothe tũirigĩire haha nĩ ndĩrona tondũ meiguĩte ĩni kĩrĩa mekire atĩ mũndũ hana mũtangathi andũ mena maũndũ mao nĩ andũ mena maũndũ manene na njĩraga mũndũ ũngĩenda kũmenya handũ hena itonga rĩ ũndũ wa mbere barabara ũraihu wa barabara na gũtinio rĩ nĩ kuonania andũ acio ti greedy mũgũnda ũyũ witũ ũrigicĩirio nĩ bara 4 cia thirikari mwena ũyũ mita 9 mita 9 nona hau nĩ harakwĩra atĩrĩrĩ nĩ handũ hega haha nĩ handũ hathaka mũno ũngĩacoka ũkore handũ thitima na maĩ ti gũthĩnĩka wa kerĩ ndacoka ndahenda tondũ rĩrĩ haiga igũrũ ũguo hena view ya area ĩno tarĩu ndĩra imagine ndũ ithuĩ nĩ gwaka twakaga tarĩu mũndũ agĩaka ka flat roof haha rĩ ndakĩona ta nguona macinga yothe nĩmĩonaga by the way kĩndaruma yothe haha wĩna view thaka mũno haha nĩ gũkũ nĩ gwatura flat roof na nĩkĩo ũraigua kinya rĩera rĩa haha rĩ hena breeze ĩho ũngĩrora mũno na nĩ ndĩraga eroreri kĩrĩa marĩeraga magaconsider ona ũngĩũka wĩ wika wone mũndũ wa itũra akũriĩte hapa naweza pata shosho wa miaka 100 kwenda juu wambe ũmenye rĩera rĩu nĩ rĩega Anita nĩ maũndũ mangĩ rĩu no honeke mũndũ mũkũrũ ũyũ nĩ kuonania ndathumburwo nĩ rĩera ningĩ ndinacemania na mũrĩu gũkũ njohi gũtirĩ gũkũ itũra rĩrĩ we nĩ andũ manyuagĩra Heineken hwaĩ-inĩ igĩrĩ tu cia kũhinga wĩra ũhoro wa njohi ndikĩũĩ mũno tarĩu nĩ kuona gwitũ tondũ rĩu nĩ twĩkĩre kamũigua anyuaga so nĩ mũbarozi kũu nĩ kwa barozi anyuaga kaviena nayo nĩ ĩkĩrokagĩrwo nĩ ndũngĩũkĩra rũcinĩ ũnyue Heineken gũkũ nĩ kũndũ kwega is a very beautiful wĩna ngũrani kidogo nĩ ũrona gũkũ ona andũ nĩ mathere rĩu rĩ nĩgetha ũmenye nĩ ndenda gũkũ rĩ nĩ ngũkũhe kaoba tiga ithuĩ rĩ mũndũ ũrĩa ũkuga nĩ agwaka arĩ wa mbere gũkũ rĩ ithuĩ ta Promito tũkamũhe 100 ũrĩa ũkuga nĩ agwaka gũkũ 100 thiĩ ngĩ nĩ ũtagi ũrĩa ũkauga ũigua kũria matirĩ cingĩingĩrio atĩa ũcio kana atwĩre ũguo ũcio nĩ wangĩrĩra kũirigĩrwo kana gwakĩrwo whichever the case Sara witũ na ngũrĩte iwanja-inĩ ũcio rĩ rĩu ndĩmwĩre nĩ erwo eheke na ihenya mũno moke make gũkũ Joy witũ nĩ tũrĩ my sister wĩtagwo Joy
tu atero ndi aikara kuri America koja miene O riria gweta America ri ona ni witũ na tutagitainwo andũ othe a America na itu othe na my sister ungi wetagwo Wambui aikara Boston eri no Wambui witu ni athamire athi kuria New Jersey ndio na ihura yemwe beta kuga mutumia wake ni mwana wa nyina riu ri no tuge atiriri no tuge anyita we Jimmy uri ndatiga no horo ucio ni ndenda kwendia broti nie tuge mbona ni twaka kumia mikot twina cia 50 by 100 ni kundu kwego tugo Jimmy Origa ni kundu farafara cithondeketwe wega ni kundu kuigana ni wega kwina farafara kwina thitima mai no amona haria Jimmy me hari ugu kumuno kuingiria mai na cia ici turendia mbeca cigana Jimmy iwanja ici tondu nguge ni uria turendia ri wagura kashi ni 350 okay we ungihota kuriha tatuge budari tumuhe mieri 3 ri arihe ri buda na ungi na ngugi ni 380 acio matingiona mbeca kashi ni njui na kiongi riu utangiona mbeca icio cia mieri 3 ri no na buda riu tukumenderia 380 ni twa matigithukania na Joyce witu na Kate tondu Joyce neri mbeca acio kashi twacoka tukauga atiriri ngugi aruti akia kamera ri ni njui ndamarihaga wega ni tungimahe mieri 6 makorwo marikia tukamarithia 420,000 yes niwe umarihaga ni 420 mundu wa mieri 3 ni 380 andu akashi 50 na wagura iwanja inya kashi tugakuirigira na chain link no atwiri atiriri reke njike quotation yakwa ya mbeca icio mukanengera Jimmy ni ngwenda perimeter wall ithu tutikona thina kuri ugutwira mbeca icio tutware ni tweke that's very nice ucio ni ndu mwega muno ndakwenda muno baby eno ni ndamienda muno ona tondu ngugite haria kianda ndiure keite guku ni kwega ni kundu kwega guku ni matu town uramenera urio kiri haha ndio umenyaga handu ri haha no kamenya niho town to niho cukuru ona flow ya andu ni guteithiriria this is very nice congratulations stay in Africa ana ngwicagura migunda ona kireke ngiuke tutimenyaga uria gurathii na kuri ni hindi twamenya kuri uhoro utigari guku this is very nice good ya para materials na mai indo icio nicio turana tiri naguo ni mwega reke ndikie na riri ngugi kwira Jimmy atiriri mugunda ucio uria wikarite wega ri ni ndu wa bara inya ri ona ithu tukiutinangia twaugire o mundu kiwanja tariu uyu number 1 ri barabara ni yake nino ucio wi thutha wake ri ena bara o mundu ena bara yake riu no ngiuka guita material uritaga o ha mundu gutiri ati uria tugaga iwanja igire barabara bara igiriro o haku uria ikarite wega which is very okay very good congratulations thank you oguo turaiga urathimo 0713 64 22 21 na no hore 0794 355 161 uge na broti ya take advantage of the season ino nicio broti turenda nigetha otugu weru aria mekura guku eko ni kwenda gwaka wa mbere promito ni mekuruga hamwe nawe to ukite ukunia migunda nigetha witikire gutake advantage of the season na Jimmy wakira ni kundu kwega na cio ni tuiga ni kundu kwega nawe tikira gutake advantage na ni juni kuge na mucio waku tugacokia ngatho thank you